A negotiation on the whether there's going to be a wage increase, I think we are going to discuss later in the course of the week. Akenya kuonania kwaga kũiganĩra thutha wa thirikari kwaga kũmongerera mĩcara gũkũ igongona rĩa mambũra ma mũthenya wa aruti wĩra rĩgĩtuĩka gĩtumĩro gĩa ateti. Ona ndathũkũma 1500 itingĩigana mabataro marĩa ndĩnamo kũringana na uchumi ũrĩa ũrĩ. Andũ arĩa marutaga wĩra wa ciĩbarũa kwaga kwĩyumĩria mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti wĩra makiuga marabatara kwĩnyitia mũthiori kumana na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre. Na cemania na Steven Ndung'u kuma wĩteithie ũrĩa nĩ mwandĩki wa mabuku woma ona thengia wa gũkorwo na wathe wa cerebral palsy.